ikimatwarite buga twambe tuthikiriria riboti ya mubunge wa tigathani wa Mucomba uria ugite ati ona president agitabania maugararuku maigana atia angikorwo ndekuhota gubuta andu thiini wa ministry iria citararuta wira ndekuhota guthie na mbere na gutwarithia bururi uria kwagirire. Ndi ngatho mwiroreri wa Inooro TV na toguo akorwo kigwa muthenya wa umuthi ani tucereirwo ni mheshimu wa kuma kuria Githunguri gicigo kia ubunge gia Githunguri ani we gathani wa Mucomba ni tuko tukirora maundu maria bururi ukoretwo kigerera makiria ciumia ici igiri hihi haria twerekeire ni ha mheshimu wa karibu muno guku kwa Inooro TV na ciumia ici igiri ukoretwo na maundu ma gutengerania njikaikanio miario itiganite ta bururi tukinyite ha wa mbere ni thengiu muno ni undu wa kujitikiria ngoro ndi haha na ni wega ngeithie andu aria maratwirorera kiumia kiu gikoretwo gikimia kiritu muno makiria muno hari ni ndi ta mujumbe muthure thiini wa bunge ya 13 thiini wa bururi wa Kenya. Wa mbere nyambe njuge ni sorry muno kuri andu a Kenya ni tondu wa maundu maria turonire wiki icio igire makuru haini na ciana citu iria ciumite ndaini citu na tukacirera. Njuge ni sorry handu-ini ha andu aria metagwo ateti political class ni tondu maundu maria turonire ni maundu mangiragiririkite korwo ni twathikiririo ri andu maroiga. Wa mbere njoe kamweke gaka nyambe heane ndumiriri ya macakaya kuri miciria yothe hutitio ni ikuo icio. Njuge ni sorry muno kuri aciari aria mena ruo mararigita ciana ciao mathibitari na angi me micii. Ndoiga ni sorry tondu ndire ndirona aria tugaga ni wene bururi aria twaneire matamu matutongorie magiuka kuga ni sorry. Ndoiga ni sorry ni tondu nitumuguithitie twitateti ithue mwehokeire muturire wanyu. President ni akorwo akirana turona akiaria horo wa thingi ndundu yake ya minister na ituonete akiuga nginya ni kuri maremetwo ni wira ni oi wira kumakira ni hinda ria kumanyihia kana hinda ria kumeheria. Andu matirenda kuigua kana ni ekutharia cabinet andu marenda kuigua atiriri tondu twina ruo na twina irondari tukuhona atia nigetha tucoke tukinyukie ikinya riu ringi. Ni ndrecirio na president ona ngithiige ni agarurania cabinet yake gutire kundu kunene tugukorwo tugithie na kuu ni ta gutuma nguo na runo rweru no gitama ni gitambukangu. Dawa ni iriku tutingihutia cabinet tutahutĩtie parliament tondu cabinet gutire hindi magathondeka mawatho. Parliament ni ethondekaga mawatho ta macio moru marahinyiriria andu ma finance bill. Turari na watho ungi urahinyiriria andu muno andu matari maramenya witagwo privatization act ira turahitukirie na githuri kuria bunge. Ona mungicenjia cabinet yetagirira bunge mahe budget, cabinet yetagirira bunge imahe mawatho nigetha marutithie mawatho macio hinya. Koguo president angicenjia cabinet gutari no garuruku bunge yo gutiri undu tureka ni kuhura mai na ndiri. Riu nie ndita mubunge ndiroiga atiriri bunge ya 13 na ndire ya mbere kuga na no gucokera niyo bunge ria njuru muno thararu muno nie ndona tondu na ria ndaturagwo guko Inooro ri twaturaga na njumbe tumoragia ciuria tumenyaga uria biacara cia bunge irathi na mbere nie ndaigua na ndona bunge teria twina ya 13th parliament na bunge yo hari ekinyite ndagika yo ndingiteithia andu a Kenya. Kiugo giaku kia mwisho kuri mbeũ njĩthĩ na president. Kwoguo ri andu a Kenya ri ni magirirwo ni kumenya uria makwika na bunge yo tondu bunge yo tutikwenda ithue tu resign mbere tumatige magithondeka mawatho moru. Koguo ko ni tura resign tuinuke ithuo tondu nie no ndirutire nyinuke na nie ndire thina na munginjira resign nie no ngurisign na nyinuke no gutiga mikora igithondeka mawatho ma kuhinyiriria andu akwa ndingitikira. Koguo guikara ku tupambane no korwo no gutwikie kiundu tuingatwo ithuothe bunge e constitute ringi hau niho andu a Kenya maguteithikira. Ona president ona angibuta andu ona angika atari aragarura bunge ria gutwikagia ati riu majority leader ni mundu wa gucinikaga nginya biacara cia thiri itari nginya thiini wa standing order cia bunge itwike ati ucio no tukwihoka ningi rucio ningi agathio ku atwike no riu uraririria andu a Kenya atiri wira turaruta. Ciana icio ciothe 40 ikuite iheo state funeral tondu icio ni njorua na ni njamba cia bururi iraruagirira
kindu gitagwo wiyathi wa kimbeca, economic freedom. Kuri aria maruiriire wiyathi wa bururi uria witagwo political freedom, national freedom. Aya mararuagira economic freedom. Ariria mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ, wa mbere mumenye uria murekire kumira na kwiyaria na gutangatha uria murenda mutihititie, tondu gatiba gaka gicunje gia 37 gia gatiba gaka kiugite atiriri, gatiba gaka ni gakugitirite we ugie na wiyathi wa ku demonstrate, go picket, kwanirira na gutwara petition yaku, gutwara mawoni maku kuri public authority. Public authority niki ni bunge. Bunge is a public authority. Koguo mwekire ri mutihititie mahitia maria meho ri ni ati aria murera ri handu ha moigwe mena kindu murehete ni ta uria mundu akua overtory agitwara haria he Catholic father ri father angeka kuona kindu kiego nyitite age kwamukira ri githe ndwakiona ni kiora. Uguo niguo ndirona kuhana kiria mutureheire ithuĩ twita public servants twamukira ni turegete kwamukira. Koguo mutikeme ni andu ethi, ona ithuĩ riria twari andu ethi ni twaruiriire gatiba gaka. Nie ni ndaruiriire gatiba gaka, wiyathi wa kumemerekia Inooro TV ni ndaruiriire ndi mwana muiritu munini ndi University of Nairobi. Na nikio mura enjoy ginya freedom yo ya go chat, freedom ya guthie ku murathie kwa X, freedom yo ni ithuĩ twaruiriire. Riu no tukorwo ni turamugoithia haria tumugoithitie, mutikaconoke na mutikae kwimena ni kumururuka na kuga ni mwarega mawatho ma kumuhatiriria. Thirikari nayo ri no nginyanagia itikire ati ciana ici hari undu iroiga, na no muhaka itikire ndo hakinyaga handu mundu akoiga atiriri ni ndetikira ni wahota riu urenda twiki atia, tondu ndirona president ya haha, ciana ici ci haha, no ici ri ni nyingi kumukira. Koguo pressure athie kimukoraga hau ari, no muhaka itikire agwe athikiririe ciana ici na ndakahuthira borithi, ndakahuthire DCI, ndakahuthire magoti, ete ciana icio oria amaragiria akimahoya kura. Ni ngatho mheshimiwa, njitikirie tukinyie hau ni undu wa mathaa ndikui weka ni urahota guthiko uria Githunguri kwariria andu aku tari umwe recess. Ndakwira nyuma Githunguri na ndarugama handu na twaragia na anake akwa twaria we na mandu mamajira jire president amere ni sorry, atari aroiga kiugo ni sorry, maroiga matikugwagwa. Mheshimiwa ni undu wa mathaa itikira ni ngugwita muthenya ungi nigukena na ni pole sana wa kuria Githunguri gwitwo gathoni wa Mucomba tukumwita nigetha akorwo agituhinyiria mangi maingi makiria. Ngai wa mwe akurathime uge na hwaini mwega ni njita guikua wa Boci. Thagio ikuwa Boci ni undu wa riboti yo, na nigukwirite hau kabere tugukorwo na muheshimiwa kuuma kuria Kiharo Ndindi Nyoro uria ni MP na ninge ni arakire thiini wa kamiti ya budget na horo wigie finance bill. Ciuria ciothe ndiraciamukira haha thiini wa njira citu cia kwaraniria Facebook ya Inooro TV Kenya ya kwa mundu kiumbe ya Gicimu Joseph na ninge kuria kwa X no ukorwo ugitwandikira. Karibu sana muheshimiwa, na ni njui ni wagitinda wega geithia andu. Thank you muno Gicimu. Mundu agitwo Joseph no nginya ikorwo ari mundu mwega ona angithuka thukire Nairobi ndagitikira ni ngwenda njoe kanya gaka ngwira ni thengio ni undu wa kuhe kanya gaka na njoe kanya gaka ngeithie andu ari othe maratwirorera nyambiriirie na itonga ciakwa cia kuma kuria Kiharu. Tondu na mbere ya gutuika chairman wa budget ni hinya muno gituike chairman wa budget wa bunge utari muthure, na koguo ni ngwenda ndimageithie muno ni undu wa na ndimacokerie ngatho ni undu wa gukorwo manyitirire nginya haha, na andu ari othe maratwirorera ndimwire karibuni sana tuka kuhigagania. Ona riria ndoka show tena ona ni ndiukaga ni gukorwo ni njui maundu mothe njukaga tondu ni twaranagiria na Kenya ona twi haha ni njui kundumiriri tumagwo na tukoya na tugathoma na koguo njoka haha niguo tukiohiganie. Koguo thank you very much na aria maratwirorera karibuni sana. Thank you muno muheshimiwa. Twambiririe haria mwaki uhiuheire ciumia igiri hituku thaici kuringana nawe we MP wa kuria Kiharu ni maundu mariku wonete ciumia igiri hituku cia mirurungano uhoro wa Gen Z na we niwe wari uratongoragia uhoro wigie finance bill wiha ni kuria gwaku ni uraingira wa mbere neke njoe kanya gaka nyambe njokeria andu a Kenya ngatho muno ni undu wa kahinda kau twakorwo twina ko wiki icio igiri o ithuothe ni twathoma maundu maingi na muno turia atongoria ni twagithoma maingi muno makiria na
nĩ kuonania Kenya no ĩrakinya makinya ma na mbere ma andũ kwĩyaria na andũ kwĩ express na ndĩreciria nĩ ikinya rĩega rĩa Kenya gũkinyũkia na mbere. Oho nĩ ngwenda njoe kanya gaka njĩre andũ othe a Kenya pole na heane ndũmĩrĩri yakwa ya kũmera poleni sana kũrĩ andũ arĩa ao marahutirio nĩ mĩtino itiganĩte. Mahinda-inĩ macio tũrakĩrĩ na mathĩna macio ma ciumia icio igĩrĩ. Gũtirĩ Mũkenya ũragĩrĩire nĩ kũingĩra mũtino-inĩ, no kaingĩ nĩ tũgĩkoraga kũu na nĩ ngwenda ndĩmere poleni sana arĩa tũrekorire hatĩka-inĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na kũhe famĩlĩ icio thayũ na mũno makĩria arĩa maritũhĩirwo nĩ gũtigwo nĩ andũ ao na arĩa makĩrĩ na andũ thibitarĩ-inĩ matihĩtio. Nĩ tũkwenda kũmera nĩ pole. Ngĩingĩra harĩ ũndũ ũcio wa njũria, nĩ njũĩ tũrĩ break nĩ ũkũnjĩrĩte Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba arĩkia hihi no tugĩo kaũndũ kamwe kegiĩ maũndũ macio. Kũrĩa mbunge tũrĩ arata na ona Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba nĩ mũrata wakwa na wĩra wothe mũndũ arutaga mũthure arutaga na kĩhoto. Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba na twĩkĩama kĩmwe mũrũgamo wake no nginya ngaũhe gĩtĩo. No nĩ ngwenda ndĩmwĩre ngĩrigĩrĩria haha arĩkia naho president nĩ onanĩtie na njĩra ya kwĩnyihia mũno makĩria ũndũ ũtarĩ wĩkwo nĩ president ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Agoka agathikĩrĩria andũ a Kenya na harĩa agũbatara kuga nĩ pole akauga nĩ pole na harĩa agũbatara kwĩnyihia nĩ anyihĩtie. Mũthenya wa mũthĩ nĩ ũyũ nĩ auma mũtandao-inĩ wĩtagwo wa X. X nĩ yetagwo Twitter hau mbere na magĩkorwo meho na mbeũ njĩthĩ. Tũtirĩ tuona president ũrahe andũ gĩikaro harĩa maikaraga. Kaingĩ president yetaga gĩikaro harĩa arĩ. No gũthiĩ ta ũrĩa tũthiaga ona ithuĩ nĩ ngũthiĩ ta harĩa ha Kamama ngakora my brothers arĩa makuaga na boda boda ngathiĩ tũgaikara nao hau. Ũguo nĩguo president ekire ũmũthĩ. Harĩa andũ anini marĩ amakora ho amacokeria ciũria ciao ciothe na mũno makĩria to gũcokia ciũria tondũ debate ya president ti ya gũcokanĩria, nĩ debate ya gũthoma kĩrĩa andũ marenda gwĩkĩrwo na nĩ tuonire kĩgo kĩu agĩgĩka ũmũthĩ. Na andũ a Kenya othe na ndĩracokanĩria kĩa Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba na kĩrĩa wa njũria. Kahinda kau nĩ tũrathomire na niĩ hakwa niĩ ta mũtongoria nĩ ndĩrathomire kĩndũ kĩgiĩ gũthikĩrĩria. No ũkorwo ũgĩka maũndũ mega no ũngĩaga gũtwarana na andũ o ikinya gwa ikinya ũkamataragĩria na hau kabere wahota gwĩkorwo ũgĩtarĩria andũ matuire matua marumu. Na ndĩrauga ũguo nĩ tondũ andũ a Kenya nĩ maratwĩrire ũhoro wa finance bill na ndikwenda kũndwĩrwo mũno nayo atĩ nĩkĩ kĩrarĩho kĩega kana gĩtarĩ kĩega tondũ ithuothe tũrĩ njaguti cia andũ a Kenya. Rĩrĩa matũhe wĩra wa kũrĩma wakora handũ hauma na thangari wagĩrĩirwo nĩ gũtarĩria hĩndĩ ĩyo, ti rĩrĩa mũthenya ũthirire ũke gũtarĩria nĩ njikarire. Na koguo nĩkĩo itakwenda gũthiĩ hau njuge nĩ tũrateithia andũ a Kenya maraugire matikwenda watho ũcio. Watho ũcio maratwĩra twethe maũndũ mangĩ marĩa tũgwĩka ma gũthondeka mbeca cia bũrũri na ndĩnjũĩ tuona kanya nĩ ngũthiĩ gũtarĩria maũndũ marĩa tũreciria. Kĩũria kĩu kĩngĩ kĩrokĩra o hau Mheshimiwa. Finance bill nĩ ĩragũire, budget nĩ yathomirwo. Ta ici bũrũri ũkũruta mbeca kũ? Tutanathiĩ hau rĩ na nĩ pole sana tondũ kĩũria kĩagĩrĩirwo gũcokio kĩũria gĩoka. Nĩ ngwendaga njuge tondũ tũngĩ twĩgiĩ the last 2 weeks nĩ harĩa nguonete mahinda ta mathira ma kĩũria kĩu. Kĩũria he kaũndũ ndekire twĩkire kũrĩa Kĩharu. Ndathurwo ũguo tamu ya mbere he wĩra ndarealizire wĩra wĩ challenging, wĩra wa gwaka bara cia matũra iria twitaga cia Moram. Ndarealizaga hingo ciothe twaka bara wĩ mũtongoria tarĩ waruta wĩra ũimaginaga gũthiĩ kũndũ andũ makwĩre thengio. No rĩmwe twakaga bara ya Moram twacoka kũrĩa tũrakire ngona andũ ti akenu na tũkĩrealize na wabici kũrĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga kĩndũ gĩtagwo public participation. Tarĩu Kĩharu tũgĩaka hingo ciothe kabara ka Moram tondũ bara itithiraga nĩguo ndarealize. Bara ũkoraga nĩ ya kilomita 5 hamba kuoneka mbeca cia kilomita 3. Tũgeta andũ aitũra rĩu rĩothe tũkamera twĩna bara ya gwaka nginya handũ haigana ona mũkwenda twanjie ha nĩguo na harĩa hatigara andũ nĩ magwĩtĩkanĩrĩirie tũkwanjia ha nyina wa Kĩmando tũkinye harĩa kĩothe kĩnĩ. Kaũndũ kau ndĩrathomire kana ũndũ karĩa ndĩrathomire no ta kau. Bũrũri ona ũgĩtwarithagia na mbere mũgatarĩria andũ tũratwara na mbere na njĩra ĩno nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ
na giki na kiria kingi niguo andu makeiguaga mepati uhoro ucio kaundu kangi kau ngugete hau mbere ndirahurirwo thimu ni murato mwe wakwa wa bururi turariri na murato mwe wa bururi ugwetwo Tanzania akitukiaria araria akigocaga andu a Kenya muno kana akimatugagiria arauga bururi wa Kenya ni bururi guthiite kuraihu muno ati andu ni mararurungana riu aranjiraga ko ona mundu mubangaga maandamano ugekora wiuma wiki ni ndu wa gwitigira thirikari riu horo ucio wakonania Kenya kiundu kia demokrasia ni tuthiite mbere muno tugithoma mabuku ma economics tugaga kiundu kimwe gia gutuma bururi uthie na mbere ni kindu gitagwo voice and accountability andu gukorwo mena mugambo na atongoria gukorwo mena wigirereki na wigirereki gwiciria ni turonire ni itina tuthomaga oikinya haya thego muno mheshimiwa ni ndo wa kiurika hekiria gukuritie budget tukuiganania mathabu atia mathabu ma budget tukuiganania uria mutongoria wa bururi awire umuthi turari na budget na nigwenda ndaririe nungicokia kiuria kiuheane circumstance tondu limwe ni twikoraga handu turi atongoria ungiaga kanya ga kuga uria kurathie wahota gwikora wi handu hatikaine tio turari njire itonga citu uria maratwirorera atongoria othe aria maraikiria yes na aria maraikiria no gutire mundu uthuragwo bunge oke aherithie andu aria mamuthurite maundu maria andu mararoraga ni tamaya ona korwo hau ni turaumire no ni wega guthererwo finance bill irariki niguo njokie kiuria kiuria tuguthinga irima riu finance bill bunge kwi committee stiganite ni ngoragwo mwena wigi budget committee my brother muheshimiwa Kimani Kuria twari the same twari university hinde imwe na kenewe ukoragwo mwena wa finance na nindi rimwe twacemania ni ndimwiraga we niwe wahirwo wira uria muritu ngiheo uria muhuthu tondu wake ni guthie kumathathia aigerera thia metha iguru agathie riu ni ithio tukugayana kamiti ya budget na koguo ni akiri wira muritu wero ni tukiri wira wa kugaya no maundu maya meri matingitigana na nikio ngijetikiria nguhutia meri budget na watho uyu twambe tuyurie watho uyu ri urari hori niki kiu kirari hau tondu ni ndirona he mundu urona harare na maundu moru muno na hari andu maroga anini reke njuge ni wanini no ko kurai na maundu mega nyambie na mamwe turaiguaga na matirari ho na ndirauga na gitio muno itakwenda gucokia andu a Kenya morito-ini macio undu muroragwo urari ho na ndurari hori ni kindu kigie igoti ria kurihia ngari hatirari igoti riu ni tondu already andu a Kenya mauga matikwenda ni weheretio uhoro ucio ni weheretio ona mbere ya guthie na ndereti iyo na mbere hatirari igoti ria mugate 16% VAT koguo uhoro ucio naguo ndurakiri wama hatirari uhoro wa mugunda thiini wa kuma kigo kia mbere ginya kia muico gutire handu gukora kindu kigie freehold kana mugunda gutirari maundu macio maundu maria ingi gweta mumwe marari ho na no ko tugithie na mbere ni tugutariria andu a Kenya wegega niguo manyite nikio maundu magicenjia hanini hari taru watho wa gwikira riri igoti undu wigie matumbi niki wathie munda wa Wangigiri na miena mingi ya Kiambu na Murang'a na kuria kungiri turi arimia nguku itumbi ria mundu gwitwo Uganda ri mundu wa Uganda iri itumbi ria keri raithi tondu ku indo nyingi ci raithi bebe yagia raithi yukaga etwite nginya itumbi raithi thirikari ikona atiriri ndukurenga mu Kenya moko uyu murimi wa itumbi ona ukiendaga kugitira uria muri wa itumbi harakire na uhoro ucio wa kwikira igoti ria kuma na nja itumbi hari na igoti ria gwikira ria kugirireria indo ta itonguru ciumaga na ndikugota mabũrũri tondu no ikwenda kurehe ngui ya mabũrũri maingi turigainie ni ku itonguru ciumaga thirikari ikona gitonguru gikiri ni kaba to empower murimi wa guku koguo tutue gya kuria goro hanini no ti muno thirikari kuya igoti ni mo kugite ni mo kana irongoreirie kugitira mundu uyu urarima gitunguru guku harari na kindu kingi kia andu aria me mishara mundu uria we mishara ri ginya weri icimuri he kindu gitagwo pay ni mbeca iria urihaga thirikari kuringana na mushara waku kwa hinda riri pay yukaga wina mushara wa 100,000 wakorwo ni 35% ikuguthaga na mbeca ciothe
watho uyu uraugaga atiriri ambe weherie housing levy, ambe weherie mbeca icio kuri ha NHIF, ambe weherie mbeca ici cia nyumba cia housing levy, utanaigirira igoti riri. Na njira nguhi ni atia ndirauga haha riu ruguo turi finance bill itari hori igoti wakorwo ria kuria pay ni 30% ndiroko kaguthu 30,000 no anyita hau ugacoka ukariha maria mangi riu haha uria turi ehereragwo gwikwo ri niguo ndukariha igoti maita meri ri kana urihe igoti iguru ria housing levy renda go housing levy igwo kando urihio ici cia tigara. Kindu kingi ni kindu gitagwo tax amnesty. Amnesty ni kuga atiriri ni turendaga andu aria mundu ndararihite igoti hau mbere akaheo penalty akaheo interest rate na ingi ni andu aya riu tukire na biashara nini marendagwo ma extenderwo nginya March tondu watho ucio urathiraga nginya June wakuga atiriri ni moherwo njoherera ciaka wa kuriha igoti na penalty. Riu harakire na tuindo tatu twegega na harari na indo ingi nyingi itakwenda gucoka hau tondu hau ni handu tumite. Ondenda ujire ihoro riri riu ihoro riri ri yes njira ni igiri. Okay. Nitucemanitie na andu aria magikaga mathabu ma thirikari ya kuria treasury. Okay. Na ndumiriri yo ni president aruta akurutite hau kabere umuthi. Okay. Hau gatiriri njira ya thirikari gwetha mbeca ni igiri. Ichi itho kombe kana oe mbeca na njira ya igoti kana levies kana maundu maria mangi. Riu atigitwe na imwe. Riu ri twina budget yes ya trilioni 3 turuma kenda kenda imwe 3.991 trillion. Riu gwenda twikitha buriri please na andu aria maratwirorera ni nyui tonga citu na tukwenda tuigirire mathabu ma bururi haha iguru tondu tutiri na uge wothe ri ati tondu turi athure ri tuhiganie. Budget ya bururi riu iria iriho tutanathie uria tukurenga ni trilioni 3 turuma kenda kenda imwe. Budget ire maita mau kuria mbeca ikuma na kuria mbeca iguthie. Mwena wa kuria mbeca irauma ri he kindu twitaga ordinary revenue ni magoti muno makiria turatanyite kwa igoti ria trilioni 2 turuma kenda imwe 3 2.9 trillion. Tugacoka ni turatanyite thirikari ni kuoya bilioni 441 na kirio thia gukari ha thirikari wa heo tungata tugitaga A&A kana mbeca ciothe rihaga thirikari mara ni fithi wari ha university ya thirikari handu wari ha ukioya passport itagwo A&A bilioni 441. Mbeca icio ingi turatanyite ni bilioni 51 cia kindu gitagwo grants. Grants ni mbeca iria tuheagwo ni andu a wendi mwega na ti cia gukomberwo. Riu au haratigaraga ihoro kana mbeca cia gukombwo bilioni 595 ni twanyita nginya hau. Mwena wa mahuthiro naguo hana ou na haha ni gwenda andu a Kenya reke tutwarane tondu hau niho riu hau niho murigo uri hau niho ituriri. Trilioni 3 turuma kenda kenda imwe mwena wa mahuthiro ihana ou thirikari nene wikirite bunge na magoti kindu twitaga recurrent mbeca cia kuhuthika mishara na maundu macio mangi trilioni 1 turuma 6 ndiraheana rough estimate. Cia maendeleo ma farathi tima bilioni 746. Mbeca iria turatumaga counties equitable share bilioni 400 turuma 1 riu thikiriria figure ni wengerenda gukuhe hari kindu twitaga consolidated fund services tweheria githungu kiu kinene ni mbeca iriko ici cia kuriha mathiri cia kuriha pensions cirari trilioni 1 turuma 2.13 niki wona ndekira hau kingi tareke ndaririe tu anini hau munene. Bururi wa Kenya wina budget ya trilioni 3 turuma kenda kenda imwe. Mbeca iria turahuthira kuriha thiri interest rate peke yake mathiri ti maria ma bururi wa Kenya kumona hau kabere ti mathiri ati maroirwo tirifu ino ni kamurigo gaitu ithuothe tandu wa Kenya tukuite okuma tene turarihaga riri munene trilioni 1 turuma kifugo kenda interest rate alone joherera wekira iria tuko mbeca kuriha principal nacio ni bilioni 800 mbeca iria bururi wa Kenya ukuhuthira
go service maroni ni trilioni 1.8 riu kaundu kamwe gekagwo ni ukamba ukariha ugakomba kuriha uria wa tene riu koguo bururi kaingi utaraga interest rate koguo tukiariria mbeca cia bururi trilioni 1.9 kenda ti mbeca cie metha iguru twathie kuriha mathire twathie kuriha interest rate yathire wokire hau kabere pore kiuria giki kiuma kiraihu ni ukuhe kanyandikie riu hari haithenya na macio mangi ni ngwiciria ni ngucokia na njira nguhi ni giki kiuria kirakuwa maundu maria makiri maingi so mbeca ici cia tigara ri tari tutwarane wega trilioni 3.9 nicio mbeca cie gikabu trilioni 1.9 kenda kuriha interest rate bilioni 189 kuriha pension ni cia andu a Kenya aria mairitaire hau kabere rugienja kumahe karugano no nginya mahe pension yao tuma hau ri bururi ugikurwo ria guthiaga ri ona maundu maria metagwo economics theories oria bururi urakura noguo andu madimandaga service nyingi kuma kuri thirikari na ni theory thomagwo nginya ma university ati uria bururi urakura ri noguo thirikari ya ndandukaga niki andu ni mambagia kuria ci thirikari ciuria iriku ni turenda bara njega ni turenda service njegega riu ni undu wa uhoro ucio ri thirikari igakorwo ina expenditure igi nene itagwo githomo tondu githomo Kenya largely thirikari ni ihuthagira mbeca nyingi muno ndikwenda gukuya hata hati ni kiaburi no ni njui atiriri thirikari ni nyitaga itemi nene niki bilioni 558 bilioni 658 irari thigi thomo-ini niwe ni atia munene ni mwana wothe wi Kenya thini wa secondary school thirikari imurehagira ciringi 22 ona koro ile thiko cikoretwo Kenya ni 17 to 18 mundu wothe wi JSS thirikari iramurehera ciringi 15 riu ungeheria maundu macio thirikari no ya ndanduke no riu ri ni maundu mena bata ukuri-ini wa bururi reke ngugwetere kaundu kangi hihi karoneka ta gekahuthũ nona mbeca ici tuheaga akuru aciari aitu uiguaga ni mbeca cigana munene ici o mukuru anyitaga manyitaga ngiri cigana o mweri niguo ugicigweta ni mbeca nini ni mbeca cigana budget-ini bilioni 30 riu ungithii urutite maundu macio ri thina uria wi bururi wa Kenya ni umwe tu mathiri kungikorwo gutire thiri urarihwo ona igoti ni kugwa ringiragwaga riu thina urokira hau na ona tungiuga ni president uyu kana ni ungi kana ni mutongoria ungi uguikarira agukora thiri ucio mwetereire koguo hau niho ingienda andu a Kenya tunyitane turanie thiri uyu ri tugwika atia tondu wehera maundu ni moka wegega riu tureka atiriri turekire maundu meri na nimo turatanya gwika tukunyihanyihia budget na ciringi bilioni 177 177 by the way ni uretekirire mbeca ici murongereirwo cia ici murongereirwo mushara-ini ucio ni uhoro turareganire naguo of course koguo turi maundu meri uria tugwika kuiganania budget tukurenga bilioni 177 maundu mahuthiro maria tukuona no meteterere na mbeca iria turatanyite gukomba ri bilioni 595 tuongerere hanini no kiria kirangenia ni atiriri kuringana na riria tuokire ri bururi wa Kenya wakombaga trilioni 1 o mwaka riu nona turakombaga cigana only 500 ona ici tukuongerera ri tutigwetekera ithie muno koguo tuguthinga irima riu na kurengarenga na gukomba o hanini niguo indo imwe ciena batari tuhote gutungatira andu a Kenya haya kiuria kingi mheshimiwa Ndindi ni kurari na maundu maingi muno marahanikaga na we ni uroneka muno ukiaria na mugambo munene muno makiria niki muranagia na deputy president Rigathi wa Gachagua ni turanagia kindu na koro no manu wahe kanyama tuma na maundu maingi tungiabaga ma bururi to ni ngubataraga kana twabe tuingire ha twabe tucokie kiu nitukuurikia na kiu kingi twabe tucokie ha na bocokie ni ngwendaga muno kuhutiriria indo iria ci tutanaingira siasa-ini ri ona maguta ni tugucokeria ona tugucokia haya atiriri kindu kimwe to igicimu na reke ngwire aha no korwo ndire ndauga hindi ingi na ndingeuga tondu murata wakwa deputy president ni araugite ugu handu na andu aya mwendogo onkuria deputy president ri ni murata wakwa riria
twethaga twahuraga maundu maya ma kana mahinda maya ma campaign okay ndungianyonire umwage kana umwone unjage ni tondu wira ucio ni twarutire twiyendeire okay na ngacokeria andu a Kenya ni matuiguire ngatho na ona riria kwari no horo wa no gutuika deputy president okay tondu ni kwari na ngahiha ya tongoria ukorwo makiuga no haria hakinyire haria mwico-ini ni ndomire na murata wakwa turi andu tanatu atongoria yangi maugite mena murugamo ungi ngurani tondu ndonete murata mumanitie kurahi ndungi murekia bara in fact na ndirauga uguo tondu ni turari mucemanio wa bunge na araukiuga koguo ti hitho okay ona riria twanyariragwo ri murata wakwa deputy president atuika ni akunyithite guku hindi iyo riria atuika ni akunyitwo okaga gwakwa okay agatiga thimu gwake agoka gwakwa tondu niguo arata macayanagira na koguo ri ndirakimenya maundu macio warutako ni ararutire president ni ariga kwaria na akiagicoka akiaria na agiukirira muno munene wa ruhonge rwa ugaceru Nurdin Haji ndumiriri icio wacio iria te wita mutongoria ni kiria ingienda unjurie haha bwana Joseph okay Dede Nyorori ni mubunge wa Kiharu chairman wa budget ena atongoria ke ni president na deputy president okay agikorwo no nginya unjurie kiuria kigia atongoria kwari kaba unjurie kiuria gitarahuzikana na mutongoria wa bururi na mutongoria deputy president okay tondu ndikinyetie marungo kwaririria atongoria kwa TV-ini okay haya no njugia atiriri tondu ni njuyo na hindi ya tukiuma breaking ni kugweteria mundu witagwo muthomi muthomi njuki aragwa kwena gathina ni kugweteire hindi twari kuria gwake na akirugama akiuga ni mwathakiri uhoro ucio ha koguo ni wega gutheria tondu uria ndironire na uhoro wa maandamano ri ni wega andu magathiaga na mbere na kuhe andu utheri ni tondu wahota gukiraga na undu ukasiumu andu ni maramenya no ni wega gutheragia tondu uguo niguo uigiririki kiuria kiugo kunjuritie kia muthomi njukiri ndari kuria Tharaka-Nithi okay akirugama akiuga ndakwenda kuhurirwo thimu tondu ni tuonekana nake na unjitikirie na gitio kinene muno okay tondu ni thiaga kundu o kiuria kiuria ngona hari na kiuria mundu arenda gukuria no arakuria agakinyia nuthu ndagutariria munene na murata wakwa tumanitie kuraihu no uhoro wa mani atiriri wiro kirutwa andu matiakaga gutihania rohani no bata ni gukiruta wira yes na tugeca tu twagire riri tunini hari mubango twitaga Kiharu masomo bora yes tukiuruguria kuria Kiharu mwaka wa 2023 nie mbere uhoro ucio tutiari kageca ona kanini na murata wakwa deputy president no twaruguria mubango ucio okay tondu ni tuonanire hwaini ucio hau niho tundu twambiriirie okay na ndiahotire gutaukwo kana ni mubango kiuma moru kana ni andu aria ngwitite ma no korhi matakwagireire na ndirauga maundu maya tondu guthi na mbere na gukira undu ri ndironire na maundu maya ma mirurungano ri oni ukuhe andu mianya ya gwikira maundu matariho na maundu macio matiakaga na riu haria tukinyite ngathiri mutongoria watuika public servant riu nduri waku we mwene we wa muingi wajiko so tuma kuria Kiharu kuruguria mubango ucio ri ni tutiari handu ona we are very good friends by the way ndetete atongoria mwata muhecimu gwitwo Kawajiko na magiuka na tukirikia muhecimu Kawajiko waguria kiamba tondu gutiakire thina andu matio hena thina agithi gwetho tungata ofisi ya murata wakwa na akinya kwa kirwo athi agethi uteithio handu hangi na maundu ma ndirauga ti maundu ma kwariririo hano rimwe utheri ni mwega hagayuka hekirite tundu uguo
na hĩndĩ ĩmwe nĩ ndethire deputy president mwaka ũyũ ngĩmũria tondũ ona twathiĩ na mbere na kuonania hatirĩ ũndũ hena kaũndũ karoneka rĩ Ndamiri ĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ mũnene nĩ atĩa niĩ njĩkaga ũngĩenda ndige gwĩkaga nĩguo tondũ tũrĩa tũroneka twĩho tũtige tondũ andũ me hamwe rĩ nĩrĩo makũhota gũtungata andũ na njĩra njega kana nĩ ũndũ ũrĩkũ itareka ũngĩenda njĩkage tũgĩgĩcira maũndũ maingĩ no twagĩcira rĩ tũkĩiguana twathiaga Mount Kenya tu eno twathire na president twathiĩ ningĩ kuo rĩ tukiona ningĩ tugeca tũrĩa nĩ twanjia gũcoka ũrĩa ningĩ enda kuga nĩ atĩrĩrĩ atongoria nĩ wega tũrute wĩra twĩ hamwe na hangĩkorwo hena tũndũ andũ mangĩcira rĩ macirage me wĩra-inĩ ti kwamba gũtiga wĩra nĩ tondũ mĩaka ĩgũka gũtirĩ mũndũ gakũragia waugire atĩa na no mwaiguanaga mĩaka ĩgũka andũ makwenda kũmenya atĩrĩrĩ kahũa bei ya mwarutire ha nginya ha macani mwarutire ha nginya ha iria mwarutire ha nginya ha bara nĩ cigana irakwo rĩu cirathiĩ na mbere ingĩenda tũcokie maũndũ ta macio tũrĩa atongoria othe na njũrie na gĩtĩo mũno atongoria ngathĩ ciothe niĩ ndĩ Nyoro ona my friend deputy president ucio MC uthurĩtwo handũ andũ makaheana itĩo reke ngũrie kĩũria kĩngĩ mũheshimiwa na to nĩ kũrĩkia to wĩ hakuhĩ kũrĩkia ũhoro wĩgiĩ invasion ya parliament na ĩra symbolize kĩ ũgĩcokia kĩũria kĩu ũnyitithanie na ũhoro wĩgiĩ atongoria kamũtathikagĩrĩria mũingĩ tondũ thaa ici Gen Z rĩu nĩguo marokire kũrahana ta mũratuaga matua na mũtirathikĩrĩria mũingĩ mũrathomire atĩa na ũhoro wa invasion ya parliament ũguo ngugĩte mbere tũrathomire atĩrĩrĩ bũrũri-inĩ witũ ithuothe na wathurwo wĩ mũtongoria tiwe wĩ maũndũ mothe na koguo ũgĩka kana ũgĩtua matua marĩa manene mũno megiĩ bũrũri rĩ ona we ũkĩmenyaga nĩ mega rĩ gĩa na kanya ga gũtarĩria andũ ũmatarĩrie mũtwarane mwĩ hamwe no tondũ nĩndĩrona mathaa nĩ maratũnyita rĩ ta njĩtĩkĩria njoke harĩa mbere njuge atĩrĩrĩ budget ĩno ona tũkĩrengaga nĩ ngwenda acue andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria harĩ maũndũ nĩ tũcirĩte na tũgacira na andũ a treasury na tũgacira na president kũrĩ maũndũ tũtakũrenga ũndũ wa mbere nĩ tũrekĩrĩte mbeca cia 1.5 billion cia kũgitĩra bei ya iria ndĩkagwe rĩrĩa mahuti maingĩha ona tũkĩrengaga iria ingĩ icio no nginya ikorwo ciĩho tondũ tũrenda mũrĩmi wa iria akarehagwo ciringi 50 iria irathiĩ mũhuko koguo tũrerire KCC magũrage 53 ithatũ igathiĩ thathaitĩ nĩguo mũrĩmi agaikia 50 mbeca cia kerĩ nĩ kahũa cherry fund ũmenye nĩ ta bengi ĩthiaga nĩ mbeca rotating nĩ tũrongagĩrĩra bilioni ingĩ igĩrĩ nĩguo tũcitue bilioni 6.8 icio no nginya twĩkĩre nĩ tũracokire tũrekĩra mbeca ingĩ bilioni 2 twanjie kũrĩhĩra arĩmi a kahũa mathirĩ mao nĩ tũrekĩrire mbeca cia bataraitha bilioni 10 bataraitha cia irio bataraitha cia macani bataraitha ya kahũa na tũrauga bataraitha ĩno tũrenda ĩthiĩ na mbere na kũgwa bei na gũtirĩ gũthitũkania atĩ mũmera ũyũ kana ũrĩa ũngĩ arutani a JSS othe nĩ 46,000 mũcemanio ũrĩa nyuma tũkiũka haha rĩu ti kũrania kana nĩ makũheo wĩra turenda turanie makũheo wĩra ri haya koguo nĩ turenda maheo wĩra onao koguo twina bare minimums ona tukirengaga budget kwĩ maũndũ tutagwĩtĩkĩra kuturenge maũndũ marĩa marahusisha mũno andũ arĩa maratuthikĩrĩria na tukirengaga mbeca cia bara nĩ turekĩra ciringi bilioni 5 barabara cia mau tondũ turenda rĩrĩa ikwambĩrĩria gwakwo matigokage magaka mita 200 makauma turacihe bilioni 5 wĩra ũrutwo ũtakũrũgama nĩguo tũthiĩ na mbere maũndũ marĩa mangĩ tũkũragia ma siasa tu nĩ tũtũkaga maũndũ marĩa mena mĩri marĩa mena bata na ngĩenda tũrie na gĩtĩo atongoria othe tũnyitane na tũheane itĩo tũrĩ othe nĩ macio ndĩrakũgweta nĩ ũndũ wa mahinda rĩ ndingĩenda ume na nĩ ngũgwĩta rĩngĩ twĩna kahinda kanene no ndingĩenda ume ũtaherete andũ aku a Kĩharũ na Mũkenya o kaũndũ ndagĩka ĩmwe nĩ thengio mũno na kaũndũ karĩa ingĩenda kuga nyambĩrĩirie na kũrĩa Kĩharũ o hau ndauga wĩra na nĩ harĩa ndaria na matemo tondũ maũndũ macio wanjũria ndingĩ discuss mũtongoria wakwa TV-inĩ na naumagwo na matemo no kuonania atĩ niĩ ngoro-inĩ yakwa ingĩenda ũrĩa twathiaga ithinga tene nĩ mwathiaga mũgakuruhana na mũndũ mũrĩ ithinga no mũtietigaga gũthinga mwambaga mwaharanago ithinga-inĩ koguo nyũmba no mũrĩ ithinga
wira mbere niki wira taru kuria kiharuri na niho guheana na ndomiriri yaho ri niho ndirarikia naho ri na ndiraheana tondu ni kindu kiho ri ithu twina wira turaruta kuu muingi na ninjui ni wonete irathi citu ciothe cia primary ni tairo thukuru citu ru kamburu ni cio turekira primary thukuru citu cia day uria agangirie mwe bithi na kuria kuna na medio ndikiraga ngiri twina bara turakoroga tondu kiharu gwi kundu kuinamu ta kuria muraradia wathie gaturi wathie wagwodi gwi kundu kuinamu turaria raizi moramu wathie na mbere na gwikira o kuura mbure gathambio riu nicio turakoroga na mawira mangi maingi maria mahujikaraga na mubunge macio no turakiruta otherwise mathani maturenga muno muthi ni ndo wa mahinda na no akigeithia andu a Kiharu na ni thegio ni ndo wa kahinda gaku ciuria ciuma nyingi muno makiria na andu ni mambia gutaukirwo riu kwiciria Sunday no githie kanitha kuria Kiharu asa ni tukoretwo turi okuru I mean maundu mani turamona TV ni mukiuga ithuĩ tũrĩ wĩra-inĩ haya thegio muno tuma na mheshimiwa Tidende Nyoro mheshimiwa kana MP wa kuria mwena wa Kiharu ni ngatho ni undu wa gwitikira gucagura television ya Inoro TV muthenya wa Friday gwiraga ni muthenya uria twaragiriria maundu mothe mahanika kiumia kigima gakurehera mutongoria waku oro undu umwe tukariria maundu maria we marakuhutia na nginyagia hau niho tukurikia Inoro tha ithatũ kiririkane wathire kuniroka na hau thutha-ini ni